njaa ilivyo wa akeketa walimu katika ikulu thutha wa gukorwo ati ni maretetwo weekend macemania na president ni matariirie mathina na moritu maria maracemanirie namo na ugatwika ati ni mamundagwo o mundu kimanjika gia ciringi 10,000 ni kuragitwika ati arimu aya aria maratwika ati mari o 10,000 ni mathire mucemanio na president thiini wa thingira wa Iregi na ugatwika ati igongona riu riahũthĩrire mũigana wa ciringi milioni 100 tari marihi ma kuhaririria na uhoro wa gutuga arutani aya aria macokagirio tigiti no kuratwika ati ni kuri arimu aria magitetete muno ni tondu marauga ati mbeca icio ciakire nini muno kuringithania na maundu maria magereire nigetha gukinya thingiraini wa Iregi thutha wa gukinya Nairobi ni kuratwika ati kwi makinyire Friday makirara mikawa namwe marauga ati marahuka rucini ona mationire kachai ona kanake ona nigetha matwike ati ni makorwo makiria riu ni kuri no marauga ati president we ni akorirwo magicemania nake kuri thaa 8 na arimu ya magatwika ati ni makorirwo marikania ri marire raini nginyagia mwe nginya thaa 3 cio tuko matari maraneo ciringi 10,000 ni kuri angi nginya gwa kaida gaka kuratwika ati o muthenya ucio wa Saturday makorirwo makikora Nairobi bado andu marokite Friday tondu matingionire ngari cia kuinuka kwao tandu akuria Western na magatariria magakauga mathina maria moni no ni kuratwika atiriri ni ta kuri aria makorirwo makiamukira kimanjika kinene kia aria atongoria aikundi ici aria makorirwo magitwika ati ni makoretwo mabangite andu ao no riu thirikari ni ragitwika ati thutha kuthira milioni ici 100 ni kugeria riu gukorwo magicokia ndugu yao na kuigwa mathina ma arutani thiini wa bũrũri witu wa Kenya uhoro wa githomo gia CBC uhoro wa marihi ma thukuru na ugatwika ati mbeca itumagwo mathukuru-ini ni imwe cia maundu maria makiaragiririo Sheshe ni hakuhe nawe.